Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kana cihanda thinacara na nuthu muci wa Kameme TV no tucemanagia nawe thiini wa tafarira kana ndereti ya ng'undu na ikoro ni ukajita njuguna wang'ang'a na kiumia giki tutigucenjagiria maundu no nginya tuthie na nja tukurehere maria we wa gukoro kiamukira na rita riri gagikwira maria twinamo ni mega na ni maige kiondo rita na ni kiondo kwa ndukinyenye mitambo ithari mori ukite itikira tunyitanire nawe reke wanji wone ripoti ha kana undu tukuhariririe nigetha witikanie nani na maundu maya ni mega. Mwirori wa Kameme TV na makiria murumiriri wa ndereti ya ng'undu na wikaro wakiririkana kiumia kihituku ni twakoretwo tukiaria uhoro wigi rangi na gitiga ndari ngathenge ngikwira ati nama haria twikiraga turumo niho twakorwo tukianjiria kiumia giki makiria ciigi rangi o ucio na kumenya uria rangi ukihakagwo maundu megie rugari wa rangi uyu uria tungithura rangi uyu na makiria ona maundu ma kuhutia mafundi aya aria kaigi tukoragwo tutiko tukimenya na tugakorwo tukiurira kana tugakorwo tukihakania marangi o uria twagiciriria twakiuga githomo giki hena bata tukorwo tukiamukira na ni njuguna wang'ang'a kiuga ona kiumia giki hau niho ngorwo ngianjia makiria ngenda kumenya riria wakorwo ukirikia gwaka nyumba yaku riu ni urenda ikorwo ikihakwo rangi haria wagiokorwo ukianjia makiria na njira ya guthie kugura rangi ni uthie kuri mwena wa nduka umurie rangi uria enaguo atigitie thiini wa nduka kana ni ukorwo ukirora na njira njegega uria ukorwo ukigura rangi kana ni ugure muingi o rimwe fundi okiathure kiria arenda kana ni kuri mutaratara macio gagikwira mwirori no mwarimu ungigitwira. Wathi karachati-ini karachati kaingĩ nĩ henagia mũndũ tondũ wĩna marangi maingĩ nginya kwĩna karachati na kara ngiri mũgwanja ngũrani koguo wathi kũrora rangi ũcio nĩ ũkũhenagia ũkorwo na tarĩ mwega no wahakwo ũkorwo ona tatarĩ ũracagũrĩte rangi ũcio rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ twĩraga mũndũ agũre tũ quantities tũnini twa colors tũkagũra tũ quantities tũnini twa colors na ithuĩ tũgoka na white nyingĩ okorwo nĩ silk tũrenda kũhaka tukagura tu quantities tunini twa silk na tukagura white nyingi riu karangi karia tugurire ge kanini tuguraga ge deep ge dark muno okorwo ni ka maroon ge dark muno okorwo ni ka purple ge dark pure riu tukaongerera white tugaikara tukiongagirira white taru ongerera rangi uyu tore haria muico umite hari rangi uyu ure kuria muico umite hari rangi riu no white tuongagirira tugaikara tukiongagirira white tukagea different shades cia rangi ucio dark ino no tuone shades nyingi muno ona no igire nyumba ici iria hakitwo marangi maingi no umite rangi ni umwe. Nyumba ni ya mahuthiro maingi hena giko hena mai hena ndogo hau marangi hararorwo atia rangi muno tureka finishing nacio cio thithondeketwo cina properties ati cio theru ati rangi cio warikia kuhakwo ati no ngigia giko ni rangi uguko hure ukoyo gatambaya na tumai no hure rangi ucio ni uguthera okoro ni wa maguta muno tugire tutirenda kuhuthira ruthingo-ini ni urahuthagirwo tene no riu tigu urahuthirwo ruthingo-ini tondu wena undu ukaga ugacaini muno na ukoragwo very irritating. We at depth at coats at service preparations gethwa mutwe mwarimu icio ni ukuhinyia tigire rangi wina depth nini muno wina depth kauriku kao ni kanini muno koguo nitukoraga ginya kundu hakitwo kutita 20 na ndukakora ruthingo ruimbite muno ati
ati riu rutinginyua rangi ungi kiria twikaga twakora kuhana uguo no tukeka kuhariria ruthingo ringi tumitaga service preparation tukamihariria ruthingo ringi tugacoka tukathie process iyo turumagirira ya kuhaka rangi na nyumba igacoka ikagira. Nituge rangi oyo wa silk no gutungi recommend tondu marangi ma maguta no akora nginya kuhingo maranyita mwoki. Riu rangi wa silk no gutungi recommend uhakwo tondu rangi wa uhaka ni kuhota guikara miaka igana no tari urauhaka ringi na yu mundu wena utheru ni kuhota ku maintain rangi waku. Challenges imwe iria ciukaga ni gukora kundu kwina ciana rangi ucio ndungihota ku maintain toria kuria kungi gutari na ciana ni ukora kwina andu marahota kuiga utheru indo iria mararuga nacio kuri mararuga na gas kuri mararuga na jiko riu maundu macio ni matumaga bado rangi waku uikarange we mutheru kana no uthuke na ihenya. Inamo mathina ma hakia rangi ni mariku? Reke tuge hau niho tukoretwo na challenges nyingi muno tondu taru ni tuthia ukera mundu ni uhakaga rangi no ni urionetio ni mafundi ndangigwitikia tondu mafundi tondu ni kuhiuria brush no hake rangi na ni njui no uhota kuoya brush no hake rangi na nduri muhaki wa rangi koguo undu umwe wa bata muno ugiceria fundi ni kungihota akuoni wira uria arutite ni wega muno na bado tuiganu tondu kundu kungi ni marathi nginya magekira mbica cia kundu kungi kurutitwo wira makauga no warutire wira. Koguo mundu agietha fundi athie ku kana muthutukania atia? Ni kwenda mundu wina design wina uthomete urahota kumenya ku design nyumba tondu one thing painter amwe moya ati wona uguthie mugurire rangi uyoke hake na we ona ndui choice ya colors gutiri undu uyu wa rangi wiri mwena-ini wa rangi so ni agirwo ku guide ati rumu ino no igire rangi uyu ino no igire rangi uyu no uthie kwa iretu no uthie na nja ni agirwo gukorwo ena knowledge iyo ya interior designing. Haha ona mafundi makero mena mehia ati kwina rangi wakwa kwoja na wakuhakwo thiini na tiothe makoragwo makimenya maundu macio. Rangi wa nja na wa thiini cititwaranaga undu umwe. Rangi wa na thiini ni ukuraga na ihenya tondu kwina traffic movement ya andu ni aingi maraikara nyumba ni marenyitirira thingo ringi kwina ciana ciku ciracora ruthingo-ini ni rathi uguo magakorwo mena giko kwina giko kiingi tariu ukorwo ni ta kiria kirahundika kuruga ni ciratuma nyumba ikure na ihenya muno kana the dampness ya nyumba maundu macio mothe ni matumaga nyumba ikure na ihenya. Na nja ni tofauti tondu especially flats ni wakora nyumba ni ndaihu na kwa iguru gutiri mundu rahutia ruthingo riu nja nayo ya affectagwo ni weather uhoro wa riua na mbura ni ukoraga muthemba uria wahakwo rangi wa nanja ni affectaga nyumba uria rangi ucio ukufade kana uria ugukora na ihenya na in fact ni turacemania na challenge ati mafundi angi matiramenya ati ni kuri rangi wa exterior uria agirwo kuhakwo mwena na nja maroko magakuhakira marangi maria mahakagwo na thiini na rangi wa thiini nduthondeketwo wa kumiriria weather changes especially riria kuraura ugacoka gukara rangi ni uthio ukafade tha icio so hena muthemba wa rangi riu thiku icio urathondekwo ukuhota kumiriria nginya miaka makiria ya 10 utakuaffectwo ni nuguo riera rirathii rigicenjagia so igoro haka rangi wa nanja ni wagirwo kumenya ati rangi wa thiini tiguo wa nja. Na mwirori nyumba yaku kuma umiake kuma wambe muthingi ukorwo kiamba mabati nyumba yaku yakorwo ikirika igekirwo dirisha igekirwo mirango igatigaria oho gemu twakiuga ati riu harangi tugeto tukihutia ungikorwo ati na mahitia thutha uyu no kiugire ni kironda gia kwiyendera na kiu tutikiugaga gitiri kwirirwo kana gitiri story kironda gia gwithesha ngakiuga okorwo ni hari rangi okorwo ni maundu macio mothe okorwo ni color texture color temperature macio mothe ni njuguna ngana okorwo kiamukira kuma kuri mwarimu ona ni ngaikenera ngakiuga riu riri wa nyumba ni ukorwo ikinyanira na riri wa nyumba ni kumana na rangi uria ukuhuthagira o ringi ngaikwira uririkane
nyumba nikyo gitara gitu no uri gikugemio ni tugaga uri tuika turi akenu kana turi arakaru ugi wina guo. Mwirori wa Kameme TV na ndakwira na nigetha ukorwo kinjitikia ati nama maundu maria makoragwo guku ni makinyanirwo ni maria magirire no akiona riboti hau na hau niho ukorwo ngihumukira tondu ngwiraga ona thathi muhiu ni uhumukagwo na ngacokera kaingi reke tukorwo tukihumuka hanini tugicokereria ni maingi mega makiria thiini wa tafarira na ndereti ya ngundu na ikorwo mucio wa Kameme TV ndukenyenye mitambo.